athimite na kio Ngai ithuro hamwe na mawira maria tuhete Ngai no tongo ucio munini Ngai utuhete twaihitha hari we Jehova Ngai kuona kirathimo giaku gitire kiumwe thutha ni maithurio na kana kieha ndukareke maithurio na kana kieha kiume thutha kiria giothe tuhete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahitha thakame-ini ya muruguo twahitha ritwa-ini riaku Jehova Ngai o riu kiugo giaku kiuga ati ritwa riaku na nyumba ndaya njake muthiringo kuria ria theru moragira Ngai mwega and they are safe Jehova God hau niho hitha thiini-ini waku na wa muruguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thengiũ mũno makĩria kũrĩ wothite na mbere na kũnyandĩkĩra ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria iria mũrathi na mbere na kwarahũrana ĩtĩkania naniĩ ngĩcokereria ngũkorwo ngĩrora kũrĩ mwena wa 22989 kũrĩ mwena wa Kawaru kũrĩ mwena wa YouTube ya Inooro FM ũndũ na kũrĩ mwena wa Facebook ya Inooro FM na ngwĩre na ngũririkanie atĩ mwana witũ kiumia gĩkĩ nĩ tũkũhoya Ngai mũno makĩria mwana witũ kiumia gĩkĩ nĩ tũgũthaitha Ngai mũno makĩria mwana witũ kiumia gĩkĩ mirango ni kuhinguka muno makiria tondu ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Yes, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũcenjagia maũndũ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa wekaga maũndũ manene marĩa tũtangĩhota nginya gũtarĩrĩria, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũtũheaga favor na gwĩtĩkĩrĩka, atũhingũragĩra mĩrango ya taringaringarĩte, atũikaragĩria itĩ-inĩ iria tũtarabatara gũikarĩra, andũ matuona makamenya ti itherũ nĩ Jehova Ngai ũtũikarĩirie hau. Ithuĩ tũrĩa Ngai ũcio Jehova nĩ arĩ hinya nĩ makĩria mũrĩa tũngĩtarĩria rũcinĩ rũrũ rwega. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora nĩo mahingagĩria mabataro mao. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora nĩo mahingagĩria mabataro mao. We makĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ngĩkĩria ũrĩa ningĩtarĩria we nĩwe Ngai we nĩwe makĩria ũrĩa ningĩtarĩria nĩwe Ngai wakwa gũtirĩ na ũngĩ tawe. Ĩrĩa ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai nĩ Ngai nĩo mũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. Mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai we wa mwanya we ũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Nĩ tondũ Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we wa mwanya rĩndie nĩnguonete nĩnyonete wega waku nĩũgarũraga we nĩũgarũraga maithori ma mũndũ marĩ maruo akarĩra gĩkeno. Mũndũ mũnyarare nĩũmũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana. We mũcenjia wa imera nĩũgarũraga maithori ma mũndũ we mũcenjia wa imera marĩ maruo akarĩra gĩkeno. Mũndũ mũnyarare nĩũmũteithagia
Asanti sana Patrick Mbaria, we makiria more gitariria tithero Jehova ni uri hinya na wewe makiria more tugitariria borotha kamuno makiria haro tukinyire wega ciendete wega thaa 10 na dakika 43. A very good morning to you muthikiria wa Inoro, tugithererũka rucine ni rito ria kwa geteka wakarura wanyu to na kiume giki giothe ni tukori horo wigi mahoya no mbere ondure Kenya dabre andu aigana na aria mekinyetie mwena wa Kawaru matongoretio ni mundu gwitwo Charles wa Gas from Kigumo Muranga. Unajire mitambo-ini sana. Good morning wa Karura, karibu sana geithirie wa Njiro guku twi mitambo-ini etagwo Githenya kuma John Githenya kuma kure mwena wa Hilt. Welcome my sister. Turathimo hamwe kindly jararira Dr. Muriithi wa Kang'ara na wa Joki wa Kuria mwena wa Subukia. Thank you so much. Arahura Kariuki wa Comfort Homes, Dr. Paul Kivisho na wa Kang'ara OGW Michael Jogu wa Kivere gwethengi muno makiria. Arahura mundu gwitwo Reverend David Mwangi na wa Kang'ara etagwo Kanyi the Dancer. Thank you so much. Gutia wa Kang'ara etagwo Tony wa TikTok. Mahoya mega muno makiria etagwo Mzee Mwangi Jogo. Thank you so much. Arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer etagwo Makene kure mwana wa Baricho. Kariki musubi wa Gathabi kuma kure mwana wa Kirinyaga kuga my sister wa Karura de mitambo-ini ya Inoro FM kuga asante, shukran sana. Sarvina Kinyanjũ Kanjĩra hai kure mwana wa Ndarugo wada mitambo-ini muno makiria. Reverend Jeroge Gwandaro wa People's House of Worship Kagio Ukanjĩra wa Karura geithirie family ya Rebecca wa Gwandaro. Thank you muno makiria. Good morning wa Kamano wa Kirere, asante sana mugo wa Bida ni ndakuno rajire mitambo-ini. Thank you muno makiria kuri andu ari othe manyandikire riu ciendete wega thaa 10 na dakika 45. Yes, rucine ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atwarahura no wega nguririkania ati twina besha tuko tukunengeraria ciringi 10,000 guku gwathererũka 10,000 Kenyan shillings. Icio ni besha nyingi muno makiria. Icio ni besha ingiguteithia gwika kaundu. Icio ni besha ingigutuma we ukorwo wi handu wikitio mbere. Can you imagine? Mwana witu ta imagine ukira rucine tukuhunjirie tuhoe hamwe nawe tucoka tugikire ciringi 10,000 na iguoya ititongaga. Uguo niguo Beni Githae aigire. Ta imagine he mundu tu uraiga ndikwagerio muthe tondu ndirageretira sahau ne ya jana hiyo imeshapita. Ruru ni rucine rungi rweru o toria ira kuri na aria marari muoyo no muthi matire muoyo. Uhoro ucio nurahitukire naguo muthi ri ni uri kirathimo kia umuthi. Angikorwo we ni witikitie Ngai na ni uraiga muthenya wa umuthi ni kuri kirathimo kia muthenya wa umuthi. Na ni ndiraririe ciana cia witikio ni uretikie umuthi ni gugutuka kwi muthenya mwega gukira uria kuratukire ira. Oya thimu yaku changamka na Chris oya thimu yaku thie haria tuhuragira thimu. Na nini njuhe mundu reka uguo ndagika-ini ino no cio ni mwana wa witikio. Hinya star na wa hinya star mwana witu hinya 2 3 6 star 2 hash sawa sawa. Ni wa hinya star 2 3 6 star 2 hash cokia kiuria kiuorio gicokie ndagika-ini ino. Very nice. Horera riwe ukorwo wi mu wandu aria megukorwo makihotana ciringi 10,000 ati wakarua ni watengera muno cokera hanini. Ni star 2 3 6 star 2 hash star 2 3 6 star 2
ndeto igakorwo ndeto thaka muno makiria, ndeto njega muno makiria cikihanda wega thaa 11:30 nitokona mutungatiri wa muthenya wa umuthi uria ukorwa gitutongoria na thimu itu ya muthenya wa umuthi kana kiumia giki ni ndiraigwa thiini wakwa, ni ndiraigwa Ngai ekirite murigo thiini wakwa wa kwira andu marahuke mahoe. Muhunjiri wa muthenya wa umuthi Bishop Samuel Chege wa Mountain Gospel Ministry nitokwa tukintania nake mwana cihanda thaa 11:30. Ndiraigwa Ngai akinjikira murigo wa andu marahuke mahoe tondu wake, tondu Ngai ni acenjagia maundu. Na riria riothe ukaigwa ndumiriri yakwa arahuka uhoe, mwana witu ukarahuka no uhoe, tondu ni kuri undu ukoragwo ugikika thiini wa the ya kiroho. Now listen to me. Riria riothe ukanjia kuigwa Ngai agithukathuka ngoro yaku, Ngai akiarahura ngoro yaku, Ngai agituma wiigue ndumiriri imwe ta ici guku kwa Inooro FM, ati ukuhingurire wanje kwirwo mwana witu rika mahoya-ini thiini wa tumwo 12 ni gukoragwo na karugano ka mwanya muno makiria, na karugano kau ni gatumaga riria riothe ngoro yakwa yaiguithika kuhoya mani ndihinyagiriria kuhoya. Ni njuna tutihoyaga rimwe o muthenya ni ndu ohuthu witu Ngai ni atuiguagira tha riria twarimwo ni kuhoya, no riria riothe ukanjia kuigwa ukiguithika, ndiyo kana hihi ira urare kanitha-ini urerwo hoe kana ni wahingurira maredio wanje kuigwa ningi kuu marauga mahoe, ukamenya ati Ngai he kaundu arenda gwika nawe. Thiini wa tumwo 12 ikoragwo ikiaria uhoro wigie mundu gwitwo James. Mandiko moigaga Herode akioya James akimuraga. Listen to me. Herode akioya James akimuraga, na akiona undu ucio ni wakenia andu muno makiria wakuraga mundu gwitwo James. Agifanga na hakiri ciake akioya mundu wetagwo Vita. Tareke guthomera ndukauga ni rugano ndirakunengerera thiini wa Atumwo 12. Na hindi yo muthamaki Herode akiambiriria kunyarira andu amwe a kanitha akiuragiria Jakubu muru wa nyina na Johana na ruhiu etagwo James na githungu. Na riria onire ati undu ucio ekire ni wakenia Ayahudi, agithi na mbere akinyita Petro onake. Matuko-ini macio ri mari ihinda ria thiguku ya migate itari mikire dawa ya kuibia. Riria amunyitithirie ri akimuikia njera kuria arangagirwo ni arangeri ikundi 4, o gikundi ri kiarangeri na igacenjania na kiria kingi nigetha makamurehe kuri andu thutha wa bathaka. Koguo Petro agikio njera, no andu a kanitha ni mamuhoyagira na kio gukinya muhari wa 5 gutwario kahora ati mundu gwitwo Herode ni amba anyita mundu gwitwo Jakubu muru wa nyina na Johana na muragithia. Na riria onire ati Ayahudi ni makeni ni undu ucio muno makiria, akinyita mundu gwitwo Petro. No Petro hindi yo anyitirwo ri kwari hindi ya matuko mari maihinde ya thiguku ya migate iri tari meibie dawa, na koguo no nginya ngiatire thiguku yo nigetha arikia thiguku au no ya murage nigetha akenia andu muno makiria. No ni ngutia Ngai muno makiria ni ndu akamuhari ga 5 ati koguo Petro agikio njera, no kanitha ni mamuhoyagira na kio. Rito rithe witu rirogocwo gutire handu turo Jakubu ni kuhoyagirwo ni kanitha, no rora riria Petro anyitwo kanitha yambia kumuhoyera na kio. Riria wambia kuhoya na kio, there is something that happens in the realm of the spirit. Riria wanje kuhoya na kio thiini wa thi ya kiroho, mwana witu ni kuri undu wikikaga. Ugirikoroka mandiko maigaga uria muraika okire akiringaringa mundu gwitwo Petro akimuoya akiminyororo kihinguka agithie nake. Rito rithe witu rirogocwo arangeri matakumenya. Kanitha ni yahoyaga na kio. Riria waigwa warahurwo uhoe, riria mwana witu waigwa warahurwo uhoe, menya ni kweka undu karekeka. Ni njue kanitha no kwarahurwo yarahurirwo ni Ngai ikiambia kurohoyai, naguo muthenya wa umuthi ndoka gukwarahura tondu waga kuhoya Petro no akuragwo. Mwana witu waga kuhoya Petro no akuragwo. Ni ndiye Petro ni kithini wa muturire waku, no ni ngwenda nguririkanie ni kuri maundu makwite ta Jakubu ni ndu wakwa kuhoya. Na riu ni ihinda ringi riega ria warahuke wambie kuhoya na wambie kuhoya na kio ati no kanitha ni mamuhoyagira.
hari biacara yaku ire tondu amihoyagira no ino ndigukuri ukumuhoera hari kihiko giakuire tondu akihoire no gikiri gigutura muoyo mwana witu tondu ni ugukihoera ritwa ria ithe witu rirogocwo nayo kanitha ni yamuhoyagira na kio mundu gwitwo Jacobu akiuragwo no mundu gwitwo Petro ndaigana kuragwo kuria andu monete andu marwarite murimu wa cancer ukamoraga andu makarwara diabetes HIV and AIDS pressure asthma na mirimu iri ingi yothe ikoraga andu no we wahoya na kio riu tiga iriaku ndiwe no ndiraririe rucini ruru rwega no ningwenda tucoke haria magomano-ini ma njira ningwenda tuthii tuikae hinge mbere-ini ya Ngai ningwenda tuthii tuge irio icio tutikuria twinacio no tutiguciria tuthaithe Ngai ni tondu aria mathaitha Ngai Ngai ni amonaga ni tondu kanitha ni kuri Ngai kanitha ikihoya na kio thii kanitha-ini wihingire gutari na shirika thii kirima-ini uhoye mwana witu ni ukuona Ngai kanitha ni kuri Ngai na to kanitha tu kuri Ngai muhoye kirima-ini muhoye wi gwaku nyumba gia na handu nyumba ukuharuta tari kigongona giaku kia mahoya na ni ukuona Ngai mwana witu mami ajiarire adwarire kanitha-ini ni kuonda yukiirio nage fatiririo kuone kuonda menyeire Ngai gia kuruto kirira gimenya wega na oru gitigithukanio namo gwati maingi kanitha ni kuri Ngai nucio urenda kuona Ngai nurenda kumenya Ngai uka nyumba-ini yake na ni ukumuona ethagwo kuria angioneka twathire kumenya Ngai tukiota kumwitikia na mathani make ni tuhingagia mothe kanitha ti biacara muothi wa kwendera kana gicunjĩ gĩa 10 tutirutaga nĩ gwathwo nĩ mũhunjia nĩ maandĩko tũhingagia nucio ũrenda kuona Ngai nurenda kumenya Ngai uka nyumba-ini yake na ni ukumuona ethagwo kuria angioneka Riva Shanda Libabuna Libobona Riva Shanda thiombire cia thiombirwo ni arutwo ake marekia kuyuria roho utari urayuria roho ndungimenya uria tugaga uriguaga tari ukuhenio urahenio ndungimenya roho akiaria nucio urenda kuona Ngai nurenda kumenya Ngai uka nyumba-ini yake na ni ukumuona ethagwo kuria angioneka uthomaga waĩkwo uma kuo utonye wengi uria ona kanitha iruga mite wega tutiagĩte ahunjia theru wanjĩra nyume kanitha unyonie ũrandwara mũthingi-inĩ ũrĩa ndarereirwo nĩ maitũ no gĩkuũ gĩkanduta ho
kuona Ngai nurenda kumenya Ngai kanyumba-inĩ yake na nĩũkũmuona ethagwo kũrĩa angĩoneka nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai kanyumba-inĩ yake na nĩũkũmuona ethagwo kũrĩa angĩoneka. Horizon Records. Thank you so much. Ithuĩ nĩ tũgwetha Ngai na tũkũmwetha o kũrĩa angĩonekana, tũkũmwetha kanitha-inĩ, tũmwethe irĩma-inĩ, tũmwethe mĩciĩ-inĩ itũ, tũmwethe nginya ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ Ngai ethwo nĩonekanaga. Rĩmbo rĩthaka mũno makĩria, rĩmbo rwega mũno makĩria, rwatũkinyirie wega, ciandĩte wega thaa 10:58 wakĩnjĩra nyume kanitha wa ndwara kũmwana witũ. Wanjĩra nyume kanitha wa ndoria kũ. Thikũ ici nĩ kũrĩ na kambĩini nyingĩ mũno irekwo cia kuga gũtirĩ Ngai, cia kuga andũ mume kanitha-inĩ, na no ihinda rĩrĩa rĩakĩrathĩtwo atĩ nĩ gũkarahũka andũ metagwo wapinga Kristo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndiraiga atĩ rwĩmbo rũrĩa rũinĩtwo hau mbere nĩ rũru mũno, no nĩ kaba kũngĩrerirwo kanitha-inĩ nyingĩ gũtirĩ Ngai, no Ngai ndarĩaga matigari make, na koguo kanitha-inĩ no kũrĩ Ngai, nĩ tũgũthiĩ kũmwetha kũu na nĩ tũkũmuona thĩinĩ wa Kristo Jesu mwana witũ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjania hamwe nani, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra macini imwe nĩ thegire kũruta wĩra no ĩno ĩngĩ nĩ ĩraruta wĩra, na tũgũgĩthiĩ ũguo o kahora tũtigire atĩ maũndũ mothe nĩ makorwo marĩ mega kwa hinya wa Ngai witũ. Good morning madam Wakarura Wanyoto. Please geithiria patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW na Maina wa Magũrũ etagwo wa Kamano wa kũrĩa mwena wa Kĩrere, thengi mũno makĩria. Good morning Wakarura, nĩ Ndirangu wa Famco Sagana arahũra patron James Mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ, twĩ hamwe tũgĩthererũka, asante sana. Good morning Wakarura, ĩyo ndakorwo ndona mũndũ gwitũ Ndirangu wa Famco. Good morning, njĩtagwo Mugiristi Original wa Subukia, amwe na mitambo-inĩ kuma gũkũ mwena wa Subukia kĩanda sana, gathima geithiria Gojiri wa Generation Furniture, Matt kũrĩa mwena wa Nyeri na George Fashion kuma Nyeri Town, asante sana. Good morning Wanyoto, etagwo Gĩtau wa Magogo ena gaceri gake. Good morning, etagwo Miga Steve, asante sana. Kariki Muzefi wa Gathambi Kĩrĩnyaga, my sister wa Karode mitambo-inĩ na kiugo kĩu wathoma, Ngai akũrathime onawe, Ngaiga ameni mũno makĩria. Ndathoma kiugo kĩu orogetha tu nyumĩrĩrie ngoro yaku, ndathoma kiugo kĩu orogetha tu ndeke ũcoke kwa Ngai mwana witũ, atĩ nĩ kũrĩ maũndũ makuaga tondũ tũtiamahoeire, no nĩ kũrĩ maũndũ matũraga muoyo twarika kũmahoera. Mũndũ gwĩtwo Jakubu oragirwo nĩ Herode, na Herode akĩona ndeto ĩyo nĩ thaka mũno makĩria, na Ayahudi nĩ makena mũno makĩria, na koguo kĩoya mũndũ gwĩtwo Petero, no Ngai akĩarahũra kanitha makĩambia kũhoya nĩ ũndũ wa Petero. Ngai akĩarahũra kanitha, naguo rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ andũ Ngai ararahũra. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ andũ Ngai arahũra kũhĩtũkĩra tabarĩra ya thererũka. He maũndũ Ngai arenda matũre muoyo, no nĩ wona wetĩkĩra kũhoya. He maũndũ Ngai arenda matigakue thĩinĩ waku, no nĩ wona wetĩkĩra kũhoya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa irio, irio nĩ ũrĩte mĩthenya mĩingĩ mũno makĩria. Ka ũtangĩima mũthenya ũmwe mwana witũ tũcarie Ngai, tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũhoe nĩ ũndũ wa Dithemba ĩno tũraingĩra, tũhoe nĩ ũndũ wa mwaka wa 2026. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtirainaga mbere ya mbara. Tathikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega, na ũũ nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtirainaga mbere ya mbara. Wamwĩra tũthiĩte kanitha-inĩ mweri 30 gũkarũgia mwaka kana 31 gũkarũgia mwaka, tũkiugaga I receive, tũrambĩrĩria haha nĩgetha tũgĩkinya mweri ũcio, mwaka ũcio tũgakorwo tũbangĩire wega na tũnĩonete mbere-inĩ ya Ngai. Ndwĩtĩkĩre tũtwambie challenge ya kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkũhoya maita 3 harĩ mũthenya kumagia mũthenya wa ũmũthĩ.
tuthi uguo tu wa mwira December ithirite twina thiko ta 5 ni thiko cigana ici na nie ni nguikara ngikuririkanagia umuthi ari mweri 24 twina thiko mugwanja twambiriria umuthi na namba mugwanja ni completion namba mugwanja ni ya Ngai ndaguburithirie uguo hindi ingi twambiriria umuthi mweri 24 tuge hari thiko ici mugwanja cia November nigetha tuingire December turihoyaga maita matatu. I know someone is listening, I know someone is taking notes. Nini njui kuri mundu kwambia gwika uguo kumagia umuthi we uhoye maita matatu hari thiko ici mugwanja make sure thiko ithatu ni wehinga tucarie Ngai wakorwo he kindu kiega atonirie Mesia ni kuhoya tituhu ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatwiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatwiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai bara wanaotanira ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai iro nyingi wanagiria ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha tiga gukama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 iciare no ũbatiĩ gwambĩrĩria kũmĩcua Ngai ria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai riria wanyonire ukinyonia kuhoya ni wanjikire wega ni tondu gutiri kwana korwo gwituhu kuhoya Ngai gutiri kwana korwo gwituhu guthaitha Ngai gutiri kwana korwo gwituhu kumukaira na kumwira titheru we niwe tubatairio niwe riria kurika na ndiwe no ndirarithia muthenya wa umuthi ni ndona mundu akinyarikira wakarwa ni ngwambia challenge iyo ya thiku ici mugwanja tigarite turikie November o thiku ici tu mugwanja mwana bitu nguhinyiririe tu na njarahure ngoro yaku ngwire let us go back
nituthi maruini, nituthi kuri Ngai witu tuhoere ciana citu, tuhoe wingi wa matuko. Ngai atwitikirie tuture muno tuturere ciana citu. Rito rithe witu rirogocwo. Chaplain John Njagi kuma kure mwena wa Eldoret rajira very powerful message my sister. Amen. Na gumona gocicokere Ngai witu. Na rikora twetikira tu gucoka kuri Ngai witu. Turike mahoya-ini. Twire Ngai tuonie njira. Aria othe manatongorio ni Ngai matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Aria othe manatongorio ni Ngai ni monaga wega na ũtugi wa Ngai. Ni kũrĩ mũndũ gatagatĩ gaitũ araigua hotekete. Nĩ tũthiĩ mahoya-ini. Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mamagegania. Ngai nĩ akũigua kĩrĩro gitũ. Ithuĩ tũtikanoga gũthiĩ mbere-inĩ yake na mahoya. Na nĩndũ gĩtũmi kĩu mwana witũ Changamkia Chrissy rũcinĩ rũrũ rwega. Changamkia Chrissy, wewe rugura mũgambo wakwa. Changamkia Chrissy, wewe ũrenda ciringi 10,000. Hihinya *236*2#. *236*2#. *236*2#. Ndetoe koroi ndeto thaka muno makiria tukora twikunengereria mbeca ririkana cikihanda wega thaa 11:30 twina bishop ukoro gitutongoria okiugo mahoya. It is our theme of the week. Eboro ihoya Bishop Ibrahim.
ũtheri waku Ngai wakwa ihoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩgũkũtheria njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Asante sana ihoya rito no rimwe twĩtĩkwo nĩwe Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene twĩtĩkwo nĩwe ithe witũ we ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ twĩtĩkwo nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na ũguo nĩguo twahoya rũciinĩ rũrũ rwega. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722989989 kuri mwena wa 22989989 kwa mwena wa SMS nĩgũkorwo gĩkũnengereria kanya nĩgetha tũhũrĩre thimũ warahũre andũ erĩ ona kana atatũ rũciinĩ rũrũ rwega na no tũgĩkĩgatha Ngai nĩ tondũ wa we warahũkire na we wĩ mĩtambo-inĩ rũciinĩ rũrũ rwega. Good morning Inoro. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kana thimũ yakwa nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Good morning Inoro. Good morning wa Karura. Good morning. Thank mũno nĩ kiugo kĩu watũhe nĩ ndaigua ndarathimĩka mũno. Amen. Ũkarĩ na Ndirango wa farm ko kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Yarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ na Peter Gĩthĩna ngavana witũ wa nĩ Mũmbũyũ na Mama Jubilee. Na aruti a wĩra othe a county government ya Kenya matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Engineer Kang'ara matindie thayũ. Asante. Okay. Thank you so much. Good morning Inoro. Wakaruga. Oyo haha. Ucio no wakĩgogo-inĩ tũnyere. Ũrekuo my sister. Ndio kuona thayũ. Rĩngĩ nĩ gũtũhũria na kiugo kĩega na ngondere wiki ng'ima. Amen. Reke ngoragũrĩre patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa Kĩrĩnyaga. Mũthuri gwĩtwo Jairũ Mathu arĩ harĩa mwena wa Gaithuri. Na mũndũ gwĩtwo Macharia Joshua arĩ harĩa mwena wa Kĩgogo-inĩ. Othe nginya Maina wa Magũrũ arĩ mwĩki na Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ harĩa Cikuta ndĩmere atĩrĩrĩ. Marĩũke hana Njari Mbembe na Michael Njogu Gorgeous nĩ wa Kĩgogo-inĩ na thimũ mũno Wakaruga tũrĩ haha Inoro FM station yakuhĩ na ithuĩ. Asante. Thank you so much. Asante sana nĩ tondũ wawe ũthiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra thengio mũno makĩria Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ ma magegania. Good morning Inoro. Sasa mama. Hi. Good morning. Good morning. Magomizete noka. Nĩndoka. Na nĩ ndairie wega ndakena mũno nĩ gũcemania nawe. Na gĩtwo Mũkristo original wa Thubukia. Ngaruga ngũria atĩrĩrĩ. Ũrikana nĩ ũiguaga mwanake ũcio akĩaria hau ĩ. Ũngĩmuha mĩaka igana. Kũringana na njiguaga mwanake ũyũ akĩaria. Nĩra tu nyone kana nĩ ũngũragia kana nĩ ũnyihagia. Nĩngũkwĩra thutha wa hema. Nĩ kamwana ka mĩaka 25 no kandĩkana ũkĩrĩria ũguo. Oh, okay. Rĩu no ndĩkĩrĩ rĩu ndĩrĩ my brother and my sister. Nĩguo. Tondũ kĩiguaga ngakena mũno mũno my sister. Nĩ ndaigua ndaratindire kanitha harĩa KG kũrĩ mwana wa Kanyauti nĩ kũndatindire. Tũrathomera ngakena kiugo kĩrĩa watũthomera ũmũthĩ gĩgatũrana kĩrĩa tũrathomire ira. Oh, nice. Arabu my sister mũhunjia itũrathire ngũgeithia ta Pastor Kariuki ahunjagia kũrĩa KG Kanyauti wanjia ngũgeithia mũno na maranjĩra atĩrĩrĩ. Pastor Kariuki. Oye Pastor Kariuki wa KG kũrĩa Kanyautu. Arathi mĩtambo-inĩ wĩra mũndũ gwĩtwo Wakaruga tũkenagia mũno na tũgatambũra mũndũ gwĩtwo Beatrice wa Ngũi. Jordan. Ndĩramenya. Rũrĩkũ rĩu Jordan. Beatrice wa Ngũi Jordan. Asante. Njoke ngora mũthuri gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture kwa mwena wa Cikuta. Na ndabe gwĩtwo George Fashion na mũndũ gwĩtwo Den 1%. Othe matigaire kana marauka ndĩtindega message tũtehoma mũno. Asante. Thank you so much. Ni mwikaga wega ona nilikuja kila muthenya wako. Good morning Inoro. Wakaruga. Oyo haha. Good morning. Wathi kumwona witũ tu wagweta rĩtwa rĩakwa. Good morning Inoro.
Hello. Hello. Good morning, Inoro. Good morning. Hello. Good morning, nidirakuigua. Ndirajigua. Ina nitagwo panero ndikire gukara tene university. Kegora hore maina wa maguru. Togo to patron James Murithi wa Kangana na wakamano wake na muthoni wa ujikirere ri. The matinde da na siro wa so harare na lecho jega. Asante. Thank you so much. Muthikiri wakwa ni ngatho muno makiri ni ndu wa gwitikira gutuhurira na koranire na ithui rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunengereria tugithina mbere na kumugosha tugithina mbere na kumwambararia. Nini njui maundu ni maingi muthenya wa umuthi. Nini njui Ngai ni aragia na ni aragia kuhitukira ndungata ciake. Nini njui muthenya wa umuthi kwi andu Ngai arongoreirie tu makiri makimuhoya nake arikia kumaigua. Ndiwe no ndirariria muthenya wa umuthi no nyende hinyiririe ngoro yaku ati tuingire thiini wa mahoya. No nyende hinyiririe ngoro yaku ati turike kumatha Ngai na kumatha na njira ya ma na roho araiga mathai na nimukunyona ringari Ngai ningumuhingurira mwana witu ni tuingire matuku maria makumatha Ngai na mana roho ni mwihokeku na iguaga na agacokia mahoya maitu. Uyu ni mwihokeku ndahana mundu wa guku thi wona twamukaira ni agutuigua wona twamukaira ni agutucokeria mahoya maitu ni agutwika wega. Ndikire hau nguririkanie Changamkia Krisi rucini ruru rwega kwi mundu urabatara ciringi 10,000 peke yake, just 10,000 only 10,000 nicio urabatara gwika atia hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona weka uguo ukorokia mukira ciringi 1,000 iginegi ciringi 1,000. Sasa ona inaendelea walionijenga wanaona haya. I am a fighter. It is better. Farira ya thereruka. Idegei wako koragwo na nigo ciothe. Ikweruhagiria hinya o rucini amukiriro giuka utuku rucini gukaroka ngemi. It's gonna be bright days. Bright days. I'll keep you lifted when you're losing faith. Kama si wewe Mungu wewe Mungu wewe. Muthenya uyu ni Jehova atumite ugie ni tucanjamuke tukiukenagira na miturire itu hindi Ngai ni akinyaniirie nikio rimwe twiragwo Dari kudu weru-ini kudu gutare mwihoko kudu kumu gutare mai kana irio cia kuria ndainyirikiire ngiaga mwihoko gutura muoyo ni undu wa ng'aragu na nyota nene ya gikuo. Idegei wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira wakire Jehova kĩnduthũrĩra gĩthima. Idegei wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira wakire Jehova kĩnduthũrĩra gĩthima. Hatĩka-inĩ oya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere. Idegei wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira wakire Jehova kĩnduthũrĩra gĩthima. Idegei wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku. Maitho mamwe
Aratana doito gutirio no mwedo naga ugiahotire kudeithura hatikaineo madora na maitho monago mwisho wakwa no Ngai we mwega ni wahonokirie Githengeri wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira wakire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima Githengeri wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira wakire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima Gũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ kiumĩra na riri mwerũ Githengeri wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira wakire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima Githengeri wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira wakire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima Githengeri wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira wakire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima Githengeri wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire gũthira wakire Jehova kĩndũthũrĩra gĩthima Asanti sana John Praise waweru rwĩmbo rũgetwo gĩthima Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo wĩ hamwe naniĩ Githĩ Ngai wakwa nĩ ũnjiguaga rũcinĩ rũrũ rwega niĩ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũkaiga Githĩ Ngai nĩ wĩiguaga tũkĩrĩkia thikũ ici 7 he mũndũ ũkera Ngai Githĩ Ngai nĩ wĩiguaga we ũcarĩtie Ngai kahinda karaya mũno makĩria niĩ nĩ ngwenda ngũnengererie mũrigo tu thĩinĩ wa ngoro yaku na nĩ mũrigo wa mahoya mũrigo tũhoere bũrũri witũ wa Kenya mũrigo twĩhoere harĩ rwĩmbo rũinagwo Githĩ we Ngai nĩ wĩiguaga Githĩ we Ngai nĩ ũcokagia mahoya nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa tũkĩrĩkia thikũ ici 7 kũrĩ andũ makaina rwĩmbo rũrũ nĩ ũndũ wa ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo changamkia Krisi ndĩũkara nĩ ũrakinya mwena ũcio aca apana abotige maũndũ marĩa mangĩ mothe tambe tũchangamkie Krisi hinya *236*2# kwa mũndũ ũrathikĩrĩria tũngĩmwĩra hinye na gũtirĩ kĩndũ areka no he mũndũ ũkũhinya ndagĩka-inĩ ĩno na ndagĩka-inĩ ĩno waiguithĩka ũhihinye ya gũkorwo we nĩwe ũkorwo wĩ mũhotani *236*2# *236*2# gicokereria njokereria na mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ I
Asante sana githiwe Ngai ni wiguaga githiwe Ngai ni wonaga Roberta kamuno makirero Lucille Rongo tukinyire wega cedete wega thaa 11 na dakika 30 kanyaine gaka tugukorwo tukinyitanira na mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi. Bishop, good morning. Good morning, madam. Ni rwanyamukira wega? Ndira kwa mukira wega muno. Karibu sana guku kwa Inoro FM. Asante. Ugeithie muthikiriria umwire witagwo ate no tungataga ko ucoke utunegererie kiro tuhaririirie. Asante. Ndakugeithia muthikiriria haria hothe uri. Nego icokia ngatho muno ni undu wa mutangathi witu Karura wa Nyutu. Ningĩ ngacokia ngatho muno ni undu wa kuonera kamweke gaka thini wa radio iria twendete ya Inoro. Rĩtwa rĩa Mwathani rogatho marĩtwa nĩ Bishop Samuel Chege wa Gĩthĩnji na ũtungata nĩ kanitha wa Mountain Gospel Church edikota itikoragwo kũrĩa Rũthĩ Kiambu na Ngai witũ aromũrathima. Karibuni katika jina la Yesu Kristo. Umuthi ndaigua ngĩenda twaranĩrie ũhoro wa mahoya ni undu kiugo kia Ngai kiroiga hoya Ngai maiki na muhoyaga mutegũtigithĩria. Yesu akĩaria oigire thĩinĩ wa Mathayo 26 kamũraini ka 41 wĩhũgagei na muhoyage. Kĩrĩa kĩratũma Ngai witũ ende tũkorwo ihoya-inĩ nĩ tondũ hau nĩho tũgĩaga na communication na Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa arenda gũtũmenyithia maũndũ twahoya nĩ atwaragĩria na ithuĩ tũkamenyithagia mabataro maitũ. Ngai nĩ akoretwo ena marakara maingĩ nĩ ũndũ wa mĩthire itũ ĩtarĩ mĩega kuma o hĩndĩ ĩrĩa twendirio mawaganu-inĩ nĩ maithe maitũ ithe na nyina witũ Adam na Hawa. No rĩrĩ ona kũhana ũguo Ngai nĩ atwendete na wendo mũnene. Hĩndĩ nĩ atwĩre akayaga na nĩkĩo atwĩrire tikanagĩe na Ngai ũngĩ tiga we mwene. Na nĩ ũndũ ũguo nĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ andũ twanoima nja-inĩ ya Ngai tũgathiĩ gũtungatĩra Ngai ingĩ iria itakenagia Ngai ũcio Ngai wanamũrakaria. Twenda tũgane nawe thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 32 kamũraini ga 21 arĩa hekuga atĩrĩrĩ manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ magathirĩkia na maũndũ mao matũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ rĩ ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ ndũme marakare. Mahinda maya nĩmo mahinda marĩa twagĩrĩire kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma Ngai oige nĩ aiguithĩtio ũiru nĩ aiguithĩtio ũru. Nĩ tondũ nĩ atuonereirie njĩra na arĩkia gũtuoneria njĩra tũkĩmĩtiga. Muoroto wa Ngai ũngĩrora ona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 kamũraini ga 26 oigaga atĩ rekei tũmbe mũndũ hanaine na ithuĩ nĩgetha kũgĩe mũndũ kũrĩa thĩ ũrĩ tũthathayagia ũrĩ twambararagia na ũrĩ gocaga rĩtwa ritũ na nĩgetha kũgĩe na andũ kũu kĩruka kĩa andũ metĩkĩtie kĩruka kĩa andũ mendete Ngai kĩruka kĩa andũ marathikĩrĩria thamaki ũrĩa ũroima igũrũ ũkaharũka kũrĩa thĩ nĩgetha nginya njiarwa ciao na ciana ciao na arĩa makagĩa thĩ ndũrĩrĩ ciothe magetigagĩra Ngai ũcio. No nĩ tondũ wa ũremi ũrĩa tuonereirio nĩ ithe witũ ũrĩa ũtaiguire watho Adam nĩkĩo gwatũrire na thĩna ũcio wothe. No rĩrĩ Ngai tondũ wa wega no tigi wake mũingĩ-rĩ atũraga acaragia njĩra ya gũtũhũndũra nĩkĩo atũmire mũrũ wake Kristo wa Ngai oke gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai nĩgetha atũiguithanie na Ngai. Na nĩ ũndũ ũguo ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 22 kamũraini ga 30 maandĩko ma Ngai mekuga niĩ na niĩ ngĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi ndona mũndũ ũngĩcokethia rũirigo na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa
agetige nigetha agitire bururi ucio nigetha ndikaonine no igana kuona riu giki nikio kiugo kiria kina thina muno na kiugo kiria gitukomeire muno idiria Ngai ekwenda mundu ngihoya idiria Ngai aracaria mundu ngirukama nigetha atuike muiguithania toria acaririe mundu gwitwora wi nigetha iguithanagie Ngai na andu nigetha Ngai akariria mundu ucio witagwo Lawi agatwara ndumiriri kuri kirindi na kio kirindi gikamwira na uhoro ucio nigetha mahote kugia na communication na ngwataniro njega nikio ona umuthi Ngai twaracaria andu acio andu mangihota kumuthaitha andu mangihota kurugama mwanya-ini ni undu wa mahitia na mawaganu maria manekwo ungirora umuthi ni ukuona athuri maroraga atumia makoraga athuri ciana ikoraga maithe makoraga ciana maundu maria turathikiriria na tukaigua na matu no ta maria meritwo ati matuko ma kurigiriria ni mukaigua maundu mutari mwaigua na muone maundu mutari muona na uguo ri nikio mwathani araria na kanua ka munabii Jeremia 15 kamuraini ka 19 akuga atiri tondu ucio Jehova ekuga atiri ungiunduka ri idio niona nie ndagucokia hari nie nigetha urugamage mbere yakwa nawe ukiaria ri ungikurana maundu maria mebata na maria mari magiki waya gutuika utakanwa yakwa andu acio ni makaguciririo niwe no wetiwe ukaguciririo nio uguo Ngai agathondeka njira agakiuga ati tugunduke niki mundu erunduka mundu umijamania na mundu ucio akorwo ni guthia rathi ero tabo hunduke hanini uguo ni kuga ni mundu guthiaga na njirana no ero ambe hunduke nigetha amenyithio ina hau hena gwati kana hihi hena thina muna kana undu uria arendwo amenyithio nikio mwathani umuthi araria na ithuĩ agĩtwĩra tugunduke nigetha tumucokerere na uguo niguo mwathani aracaria andu aria mari muiguaga aria mari muthathayagia na aria mari mukumagia nikio twina ihinda tondu wa ndumiriri iria Ngai twakoretwo akiaria cia kuonania ti mukenu tugakigua ari wega tugie na uhoro ucio wa kwambĩrĩria kwarĩria andũ a Ngai thĩinĩ wa makanitha-inĩ ndungata cia Ngai mabishop mothe mabishop na andũ othe a Ngai andũ mangĩhota kugua ndũmĩrĩri no tũthaithane tondũ ya ona hĩndĩ ya Esther mwathani aririe na kanua ucio na Esther akiuga imei kuria na kunyua tũthaithe Ngai ona matuko-inĩ manine thaithi Jehova arakarĩte atumire munabii wake na wandu maigua ndũmĩrĩri makigaruruka makiruta nguo ciao makiumba makunia magĩthũthio wa Ngai na ona muthamaki aiguo nake akiuga ũguo na akiuga reke nginya ona ng'ombe na ngũkũ na indo ciothe tũgwe mbere ya Ngai na nĩ ũndũ ũguo Ngai akĩrora repentance ĩyo kana ngoro cia kwĩrira na ũhoro ũcio ũgĩkenia Ngai ndaigana kũmanina na ithuĩ nĩ ũndũ mwathani nĩ aroiga garũrũkĩrai Ngai na nigetha mũcoke harĩ niĩ nigetha twehererio kĩruru kĩa ũru kĩa marakara ma Ngai marĩa makanĩte ta mwaki na nĩ ũndũ ũguo nĩkĩo tũroria andũ othe ona ndungata ciothe iria ithikagĩrĩria mũgambo wa Roho Mũtheru mwĩre andũ makanitha-inĩ mwĩre andũ kũndũ guothe bũrũri-inĩ tũnyitane nigetha ithuĩ tũkaĩre Ngai na ona korwo tũtirarehe andũ kĩharo harĩa hegwĩtwo Uhuru Park na kũrĩa kũngĩ na ithanĩra Ngai wĩ gwaku wĩ kanitha-inĩ wĩ center-inĩ ya mahoya nigetha twethe ũthiũ wa Ngai ithuothe twĩ ngoro ĩmwe no tũrĩa heritwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere kamũra-inĩ ga 10 atĩ twĩkage maũndũ na njĩra o imwe na ngoro o imwe tutegwĩciria we wĩ wa nakũ wĩ wa nothi kana wĩ wa irathĩro kana wĩ waku no ithuothe tũkorwo tũrĩ andũ maraigua mũgambo wa Ngai ngĩrora thĩinĩ wa Jeremia 32 kamũra-inĩ ga 33 mwathani Ngai aroiga atĩ nĩ kũroka andũ kagĩra andũ acio ngamaheaga ndũmĩrĩri ciakwa na ngamaragĩria nginya ona mathaa ma afternoon na ona hwaĩ-inĩ na ũgakora bado andũ nĩ mararega kũigua mũgambo ũguo mathaithana marĩa twĩnamo nĩ ithuothe tũgũcokanĩrĩre
na nigetha kuthini wa maroho maitu tukaire Ngai ni undu wa maroho maitu ni undu wa family citu tukaire Ngai ni undu ona wa bururi na nigetha tuthaithane nigetha uria wothe Shetani akorwo bangite Ngai witu atwehererie wa macio manini Ngai arogathwo reke tuthie mbere ya Ngai ithe wa maroho maitu murithi na muiguatha we wari ona no we uriho ugoci wothe Ngai urogucokerera we ikarire gite gyo karu aria uinamagirwo ni akerubi na serafi na ciũngenya iria imwe na 28 twahera o toria Danieli aherire ni undu wa mehia mao ona mama ithe mao na mama gukawe mwathani maundu maria mothe tona kurakaria ukarakaririo kanitha-ini ukarakaririo bururi-ini ukarakaririo micii-ini Ngai turekere tuiguire tha turi ahuthu na tutire na hinya tucokerere Ngai nigetha mwathani wa unene utuhonokie ona kwikiru kia marakara macio makanite ta mwaki tuiguire tha honokia makanitha na andu othe thiritu cia thuri na atumia na nake na iritu family ciothe Ngai urotukaba uturungire na wega waku ndahoya njirigirie na njitikitie na njui Ngai wakwa ni waigua ni tondu wa Jesu Kristo mwathani ndahoya ndamumenyithia uhoro uyu ihinda riri athikiriria ati ni tugukorwo na mahoya macio kuma ihinda riri na Ngai enda December ikirika hari uguo mweri 29 na 30 na 31 ni tukanyitanira andu okuya mari tugenda ihinda ria kwĩima irio thikũ ithatu nigetha turikie mwaka na gwetha ũthiũ wa Ngai na no turahoera ona gwata bururi witu na thayu na maundu mothe makinyanire ritwa ria mwathani Ngai rogatho ndakena wakarutha wanyu tu Ngai akurathime muno mwaro ni mwena waku mundu akenda gukuona Bishop angikuona atia nyonekaga thiini wa thimu itagwo Safaricom itagwo 0722 81 33 37 na kigogona gitu headquarter ni kuokoragwo thiini wa kanitha Mountain Gospel Church gikundu witagwo Ruthigiti ni Kikuyu Kiambu. Asante ni ngatho muno Ngai amurathime na ni muturathimite na maundu na maria mukwaragia na nyimbo iria mwatwikirira Ngai amurathime ni undu ni tunyitanie na nyimbo maundu maya ma gwetha ũthiũ wa Ngai. Asante sana. Asante. Thank you so much. Asante sana Bishop akiehera mitambo-ini na korogito ujiria kigo githaka muno makiria kigo kiega muno makiria gwicira ni mahinda ma andu gucokerera Ngai na mamucokere na roho. Bare cito watorona ni mwene kinyagia thu ciakwa cigatigo ikiorania atiri yuria kinyire aria atia na tutionaga gikinyukia kumbe riria ndanyarire kandina thina we no njui riria gutari mwiyoko twarorona maitho mamwiri nyukorago kimenya nduri undu kumaga thutha onogabanga ihinda riaku ria ukakungetia ndagwita kĩhoti tondu nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tondũ tũrĩa twalumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ugeka ũrĩa kwendo kegocithia twarakara twakena ugeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku thengio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩũĩ no aingĩ ugekona na geko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka tondũ tũrĩa twalumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ
kengengiri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete andu akaigua tatangikinyukia emwera ni otago yukagia mwiyoko thekagia irema ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera nĩgatukaraĩtũka mũrimũ ũcio ũrĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩgĩmithia ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩgĩmithia ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etire ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩgĩmithia ciothe ngacihĩtũka ngacihĩtũka tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Asante sana ndagwĩta kĩhoti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩ ũhotaga rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Kevin Maina rwatũkinyire wega ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 48 ũguo nĩkuo ciatigire ndagĩka 12 tu cihande wega thinacara cia rũcinĩ na ndĩrenda tu o andũ 10 peke yake ndĩrenda just 10 people peke yake andũ 10 tu na we nĩ ngwenda ũkorwo gatagatĩ ka andũ acio 10 arĩa megũkorwo magĩchangamkia Krisi andũ 10 tu macini yakwa ndamiona andũ 10 tu mangĩkorwo makĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha macini ĩkorwo ĩgĩcagũra no kuinũkia ciringi 10,000 ureka atĩ nĩgetha ũkorwo gatagatĩ ka andũ acio 10 oya thimũ yaku ndagĩka-inĩ ĩno we wĩrungu rwa mũgambo wakwa tũgĩchangamkia Krisi nawe oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash nĩtuĩke ũguo andũ 10 peke yake just 10 of you star nĩndamenya nĩkĩ ndauga andũ 10 we korwo gatagatĩ ka andũ acio 10 tu star 236 star 2 hash korwo gatagatĩ ka andũ acio 10 tu hatĩkana tu ũkorwo gatagatĩ ka andũ acio 10 tu ũrio kĩũria kĩu gĩcokie sawa star 236 star 2 hash sawa andũ 10 tu ndona andũ 3 a mbere nĩ maingĩra andũ 10 peke yake andũ 10 peke yake andũ 10 peke yake nĩ ndĩrakorwo ngĩetha ndagĩka-inĩ ĩno tu nĩgetha ngorwo ngĩtigĩra atĩ rĩu macini yakwa nĩ gũkorwo ĩgĩetha mũhotani witũ. Thank you so much uraingira thaa ici thank you muno makiria we uraingira thaa ici ni star 236 star 2 hash changamkia Krisi changamuka my brother changamuka my sister maito wito changamuka ndagĩka-inĩ ĩno ndidakwĩra wiki kaundu karĩa ndĩramenya nĩge ũkorwo gũkũhĩngĩca mũndũ ũkorwo kĩrwo congratulations ndagĩka-inĩ ĩno hinya star 236
star 2 hash ndatigedwa 5 peke yake. Nigenda tukao tukichangamkia Chris rucini rwega ukoro kinukia ciringi 10,000 mwana witu andu 5 peke yake makoro makigira thini wa machini yakwa na tugire ithu turi ciana cia witikio tugire ithu ritokugeria tugire ithu ngai hamwe na ithu na ndiwe kana we ni witikitie ndiwe kana we ni witikitie ndiwe kana we ni witikitie tugichangamkia Chris rucini rwega 10,000 weke ate nacio weke shopping nacio 10,000 weke ate nacio urihe nyumba nacio 10,000 no fuel wiki ngima 10,000 ni pesa nyingi muno makiria na nigatho we urathi na bena kuingira. Asante sana we urathi na bena gucokia kire urakorwo kiurio kuria gwachangamkia Chris urahinya star 236 star 2 hash urahinya star 236 star 2 hash. Asante sana tutigiti orwado tutapeke yake ndakura ndenda andu 10 peke yake maigirage urio kiurio ucokie kiurio kiurio na ndeto ikorwo ithaka muno makiria twarikia andu 10 tukorwo tukihihinya draw nigetha mundu uri gukorwo kionekana kana mundu uri gucagurwo ni machini akorwo kigwatira ciringi 10,000 ndiwe we uratigwo ko na togoro we uraingira ndaika-ini no we niwe machini gukorwo igicagura inari korwo tu wathikiriria ciana cia witikio utikio umwe wa ciana icio cia witikio angikorwo we no ukorwo ugicokia ciuri na ni ciuri huthu muno makiria no uri tabarira yuka kuma thaa 3 nginya thaa cigana na hwaini itagwo atia no uri tabarira yuka kuma thaa 10 nginya thinashara itagwo atia ugethereruka ukora ti we niwe ukorwo ukihotana ciringi 10,000 tukichangamkia Chris lagi muno makiria ntondo bawe unyandikire kuri mwena wa 2298 wewe unyandikire kawaru. Asante sana kariuki musu videgio muno makiria mudogo to mwatha bobo wa makoboki. Asante sana datigaria mundu oro umwe peke yake hinya star 236 star 2 hash kenyene no kuigira togoro we kuigira to kuigira ni nawe na ciringi 10,000 you never know star kenyona no uraigira ndaika-ini no. Let me see ndaika-ini no ya muthia wa kuhinga ndeto ino gwiraga ni nditindaga hau uri kuigira ndaika-ini no. All the very best star 236 star 2 hash ya ukorora thikire we Nyandarua we kuria Kiambu we Kirinyaga we Naikuru we Eldoret Elbagon name them Lemuru ate uyu reigira ndaika-ini no kenyona no kuigira ndaika-ini no ni star 236 star 2 hash tunachangamkia Chris maundu megukora makiagirira kwagirira ni kurikia turarikia tuigue kiugo kiria tugutumirwo ni patron no nyambe nyona no uraigira ndagika-ini no turoni Jeff ne kudeithiriria gukorwo ngikunegereria. Thank you he mundu wajiti kwirwo congratulations you've earned 100 changamkia Chris points. Your total points ni 200, your total points ni 300, your total points ni 400, your total points ni 500. I don't know wina points cigana ugichangamkia Chris ndenda kuona no kuigira thaa ici star 236 star 2 hash tugithireruka rucini ruru rwega rucini ruru Kristo wa Ngai atunegereria tokorwo na mathameri maku mugoca mathameri maku mwambararia mathameri maku igwo kiugo mathameri maku kunegereria besha maundu macio mothe twameka tu ni tondu wa gukwenda twameka tu ni tondu ni tukwendete muno makiria na njitireirie nyone no ukuingira ndagika-ini ino tugethaga kiugo kia muthenya wa umuthi kira tumeirwo ni our very own patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSC OGW ni patron wa mashabiki mothe ni muthuri mwega muthuri witigirite Ngai na kamwenda na nikiroka gututumira ndagika kana o muthenya kiugo umuthi turauma kuria mwena wa Thavuri 27 muhari wa 14 iraiga atiriri eterera o mwathani gie na hinya na ndugakue ngoro eterera o mwathani. I love this. What a word. Kiugo githaka muno makire tathikiriria na ndeterere kuona no urahinya star 236 star 2 hash. Very nice. Cokera ringi wa karura star 236 star 2 hash
tere kuna nura igira ndeka-inĩ no tukorwo tũgĩethana na mũhotani witũ kiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi 27 muhari wa 14 thaburi 27 muhari wa 14 eterera o mwathani gĩa na hinya na ndũgakue ngoro eterera o mwathani nĩkĩo kiugo patron Dr. Patron Muriithi wa Kang'ara ametutumia siku ya leo na tunashukuru Mungu ni kwa ajili yake. Dakika ni za lala salama. Wewe raigwa shiringi 10,000 ciaku tamakani ciaku. Wewe raigwithika shiringi 10,000 ukorwo kiinuka nacio tamakani ukorwo kiinuka nacio. Turacangamkia Kristo rucino ruru rwega tukirekereta barira ya guthereruka ningiteka wakaroro wanyu tuno ningi itanamba kuhinya mashini yakwa nigetha ngorwo ngirora muhotani witu wa muthenya wa umuthi nudi kana ni muhirika wa Sara ndi kana ni muhirika wa Ibrahimu no ningwenda gwitikia ni mundu wa geria werwo wina points 300 wina points 200 wina points 400 wina points ona 1,000 na ningwiraga ndugathake muno amugi uthi no giguthakire meciria no rika ntuhitukite ni BCLB ko guhinya *236 *2 hash bas ndĩtekoro ĩndĩ tũthaka mũno makĩria rũcinĩ rũrũ rwega tukĩra Ngai nĩ thengiũ mũno makĩria Natuiretana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndicaite natĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo. Good morning, Jeff. Morning, morning. Kusalama? Kwerote rushini ni mwega. Ni kwega muno ndi mwega. Yes. Shukiri Kristo wa Ngai gatho. Amina. Ithuĩ kuo gũkũ. Twaroka rushini nigetha tunyitane na muthikĩrĩria wa Inoro FM. Yes. Ini waikara wega. Yes, yes. Weekend irarĩ njega ndĩrakuonire haha ira woka mũhiũko. Njukaga kũmũng'etia. Ndĩracoka ndĩragĩthiĩ. Mũhotani twa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũgũtigĩra nĩ ũndũ wa mathaa. Have a very good show. Asante. Thank you. Amen. Amen. Jitaka wakaruanyo to. Bye bye and God bless you. Kahinda kega muthikiriria ga kunyitanira hamwe nawe thiini wa tabarira ya kuhagaria miro na rucini rwa muthi tugukorwo twi hamwe nawe ngoka ni mwana mahinda mega na wakarura wanyuto na agitwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya ruci handite wega thena cia rucini kahinda gaka muthikiriria tugukorwo twi hamwe nawe rucini rwa umuthi tukinyukithane nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thanya umuthi niguo tukoragwo na andiki itu a mohoro na guku Nairobi kuri na maundu maingi muno mahanikite kuri makongeni kurarikana nyumba ni iramomorirwo ira reke twambe tuigue mohoro kuma kuri muhia wa Maina kana theni na shara mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa barabara-inĩ na rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA rũroiga nĩ rũkwambĩka mũngũrũrio mũnene wa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũu Hatibu Mwashetani oigĩte mweri twerekeire wa Dithemba nĩguo andũ aingĩ moragwo nĩ mĩoyo mĩtino-inĩ ya barabara. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ akĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino. Ndari cia rũhonge rwa NTSA ironania andũ makĩria ma 3,900 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ngũrani ĩrĩa ĩhanĩkĩte mwaka-inĩ ũyũ. Mwarĩkitwo Francis Madini aratarĩria. Rũhonge rwa NTSA rĩu rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩtabania birigiceni nĩguo gũikia ngono ngari iria ciothe itakinyanĩirie ikĩro. Mũikarĩri gĩtĩ wa NTSA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Hatibu Mwashetani aheanĩte ũhoro ũyũ mwena wa Mombatha. Kwa hivyo mimi nawasihi tutaanza crackdown kuanzia wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed governor na kila gari imepelekwa inspection. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuweni makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Mwashetani oritie Kenya kwĩmenyerera nĩguo kũnyihia mĩtino barabara-inĩ ona makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire mambura. Tunaelekea katika msimu wa holidays ama msimu wa sherehe nyingi. Mimi nawasihi wa Kenya tuweni makini, tujichunge ili tulinde family zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu kama speed governor.